Itora-inĩ rĩa Chegilet, Keio ya Rũgongo, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa mwanya ũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa athuri macemanagia gũthomithio maingĩ megiĩ wĩigĩrĩrĩki wao na itemi rĩrĩa mabatie kũnyita gwakinya nĩ maũndũ megiĩ ũreri. Wakati umesikia mama anafanya nini? Anasema sina maziwa ya kutosha. John Murray akoretwo arĩ mũrutani wa gĩkundi gĩkĩ kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio, na mũthenya namba ya arĩa maikinyagia kwamũkĩra mathomo ithiĩte o ikĩongererekaga. At least mtoto alishwe kwa wakati la nafaa. Aratwĩra ĩno nĩ imwe ya kaunti iria ikoretwo cikĩgucia gwakinya nĩ maũndũ megiĩ ũreri wa ciana, arĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa gũthundũra ikundi cia athuri gũtigĩrĩra nĩ manyita itemi thĩinĩ wa ũreri. We found that it was very important to involve the men for them to assist in supporting their mothers, majorly when they are taking the children to the clinic, when they are attending ANC clinics. Arĩ o mĩeri mĩnini tu kuma gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩrio, maciaro makĩo nĩ mambĩtie kuoneka. Men now are chipping in to accompany their women to maternity. You know, when there is any decision making, for example, if there is on any emergency, it is easier for us to get because the men are involved and they are just ready there for any emergency that would like to refer even a mother for further treatment. Kuma gĩkundi-inĩ gĩkĩ tũgatwarana na Henry Komen nginyagia gwake mũciĩ, na ta ũmwe wa arĩa magunĩkĩte nĩ gĩkundi gĩkĩ aratwĩra maũndũ gwake nĩ macenjetie. Mbeleni hatukuwa na elimu ya kutosha kuwa mama lazima atembelee kituo kwa hii the 4NCs. Hiyo wakati tulienda kwa mkutano tukaambiwa lazima. So mimi nilizingatia tangia hapo nilizingatia kuwa lazima niangalia hata kama ni kadi yake ya clinic nihakikisha kama amemaliza hiyo 4NCs. Chelimo ni mutumia wa Komen na rĩu aratanya mwana wao wa kerĩ. Aratwĩra gĩthomo kĩrĩa mũthuri akoretwo akĩamũkĩra nikirehete kiguni kinene, kuona rĩu ndarĩ na ihinda iritũ ũkĩringithania na nda yake ya mbere. Siku hizi ananipikia hata ananisaidia kupikia chakula, mara hata kwa attend clinic tunaandamana naye. Oho gĩthomo kĩgiĩ mĩtugo ya ũndũire ĩrĩa mabatie gũkorwo magĩtiganĩria ũreri-inĩ nĩ ũndũ ũtanyĩtwo kũrehe ũgarũrũku. Sitapatia hata ile dawa ya kienyeji ya kwanza nilikuwa napea, lakini tangu aende hiyo mkutano alipatilika kabisa. Alikuja kunieleza vile mambo inaenda. Alafu tena nilikuwa nimelisha mtoto wa kwanza mapema, lakini saa hizi sitalisha huyu wa pili. At least nitamnyonyesha mpaka 6 months. Kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩkĩ na ingĩ iria ciambĩrĩirio, ikĩro cia ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti no itanyĩtwo gũkorwo cikĩambatĩra ũkĩringithania na mĩaka ya nahau kabere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa.